uria guragirwo no nguo ndujere kora rutaga ngikora kiona ndora mbeca cia kugura nguo ta icio no akuri waguragirwo ni ciamani wa kanitha uno akuri no ciamani wa kanitha oy ati uthio gumbe waku na ni ugwika atia ni ukuiganira ndika ni ukigua kibungo kiu kiho kiuaga uguo wona ithaka rege ne ndugekethia ukerirerie we uthio gumbe waku ikethia uiganire ajira atiriri we mwenyewe akijira ndio saimo wakwa nguo ni cia muregire konora ona ngikira ngiri nyanya ana ati akwa muroro uona atekirite ya bote ya gikomba na andu angi mekirite gukuta oyo muthemba ucio muthemba ucio ikamuruta wega muno yes no gwakinya ni ria riu uyu nake atu agurirwo royo ri ikarega kumuruta ni rega kumuruta ndui o mwiriri miri ndihanaine miri ni uriti ni ri utiganu yes ta riu kwe nguo iria atumia magikiraga ivitanaga wega na kuringana na miri ya uria kihana na undu miri atumia yake miri ya arume koragwo ihagu ikuhana na yothe almost the same yo koragia na gukuya ri hatakiri undu ungi na ala makire itabi udiri undu ungi no ru atumia ri atumia ni mari ma contours yes thini wa mwiri wao ana uri wona umurorete ugu kuringana oguoro yo by the way bio by the way wamo oyo athie kira kuria guciendagio ri na muma nake ri atumia areke makaba akimani ndungikireo yo ni akurega yo ni atwara na mwiri waku akaruta igekirwo ni mutumia ungi ukaiguerwo gai ona ndukarute yaku iyo gura mwiri iyo ni yaku bio ya gutonya wega bio na by the way no guo no ri gwakinya ni uhoro wa arume ri ni tofauti na ninge mionere andu arume nao mionere yao ndigweciria kwi mundurume ungihumba mutumia wake iganire aca the no gutiri kuna andu wale wathire weka shopping ya mutumia waku amugurira nguo wamugurira nguo amugurira kidress kimwe na kingi na kingi amutwarira na iratu ona ninge muma nake nethima icio erwo ria cienjaga nguo ni sawa nguo tops by the way nguo ekuete kiguo murutete atumia aria angi nginya maima hau nao mekuguraga mekumwira nyina wa twana iyo ndukarute nawe ukagwa mondo ukaruta 5,000 yes ukaneana agekira ingi ito ni kumukenia agekira ingi ukirwo nayo ni asiringi 4,800 no ni ukwenderio 45 ukagwa mondo ukakoiga nayo ni akue ukite kumwikira shopping tondu ithani murakendetie mugunda mwahetwo ni baba wanyu kana kiundu kia muthemba uriku na no nginya mugicokerie ngatho hau na githe ndugukiona riu ri mwakiuma na nguo icio mwakiinuka mwenda nyumbani athie agekira gakuo kau mugithie sande akaharukia karo shua ona tikaruta wanga gecojo muno ni kwekira matumia aria angi mamuona magerana wakimani haha no atutoria no kuri orahurire ona tutioi we na ororete ya mutumia wa ciamani wa kanitha kwa kayo ni huba mukai gai I need to praise and worship we ri hau uria guragirwo no nguo ndujere kora rutaga ngikora kiona ndora mbeca cia kugura nguo ta icio no akuri waguragirwo ni ciamani wa kanitha uno akuri no ciamani wa kanitha oy ala tireza na mure akonega na ati mure tio bia muno akatethi undo waku na ni ukuiganira tuiganagira ni ngai na gwikomonga njoka na guku Simon ni urire muno athie ngugu ani ukogora ona ukiona by the is surprising by the way ugathie ukagurira nyina ngari nguo ya ngiri ta 8
akehumba mugithio thoni wa mansaimo akehumba nguo teo ya ngiri ta 8 akogetaga teine hoga mundu ehumbite nguo ya 1,100 ritho rĩa ngũrĩtire ĩtarakiuma hau ĩtiraima hau kwa ithi ici magũraga ku nginya ũrahũgũrwo mũtuma ũguo mũtumia akũgũra mũtongo angĩũka ikare thutha waku mũhiki ũcio ikare thutha waku wambagia kwĩhũra atĩ maserofi nĩgetha oe mbica yake tĩrĩ maserofi no pati rĩrĩa na tiwe ũreyoya aca ĩrorete na kũu na nĩ nguo ya 1,000 na 100 rĩmwe na agacoka ekĩra iratũ cia 600 no nyina angaria na nguo ya ciringi 8,000 iratũ cia 3,000 nĩcio ekĩrĩte rĩu Kariuki athia correct kĩbungo kĩu auga tuiganagĩra nĩ gwĩkomoka atĩrĩrĩ ũngĩaga kwĩriĩra rĩ na kwĩrĩithia rĩ na kwĩgitĩra we mwenyewe rĩ na kwĩirigĩra rĩ thĩna ũrĩa ũkĩrĩ thĩna ũtangĩkĩũhota ile shida iko kwa hii dunia iko mingi sana na magerio ya masho unaona ukiangalia tu kwa masho unaona kuna shida yes hivyo na by the way ona urio teta uona magirugamio hau urio kata na ario mbere ya Ngai na nyina Ngai hani to mubriefete koguo mutikuhitania yoro na kuhitania na hati oro wake kana saimo nito briefete nyina wa mburu hati oro na kuhitania haha tu no experiment tureka na undu gukorwo hana ciugo ire kwario kwarika kwario gutiri undu urakira haha ndugakira haha oigerwo mutumia waku na ehumbite ginya kira itagwo atia ginya itagwo bagi iria kuwite na thimu iria nayo na goggles tondu goggles ndi cia Calvin Klein ndicio ekirite na gacoka ni ohete njuiri na bini na nyamu iria gikirite kumuhere ucio wa njuiri yani uria hana weri uria hana gwikira turi cingeruto ikigagwo thi ri ni cia 25 ikigirwo hau agacoka akaigwo mundu ungi hau njuiri ona araire agicina na gikombe akaigwo hau akaigwo hau anyita akaigwo hau na no isi akaigiruto ikigagwo thi itikinyĩtie 3,000 nginya irato ukorio no ehumbite wega ukaiga atĩrĩ moiga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgwĩkĩka thutha ũyũ na nĩ mapio nĩ mwĩkĩte briefing ĩyo wega ndĩ sawa koguo gũtirĩ ũndũ atĩ ũkuma thĩinĩ wa ikaro wĩkwo ũguo ti atĩ rũciũ kana mũthenya ũngĩ tũngĩkahĩtania na nyina wa mbũra acokambĩrie kũng'ambĩra nĩ ũndũ ũhoro na githĩ tu mũtiroria no wĩhumbĩte wega mũroria no wĩhumbĩte wega kana wĩhumbĩte goro atakaanza kuleta kanyamu gago sira ine tetaga sirikala ga tripa kanyamu tu gago ikena akuharukia twa woguo tetaga taritari goire muga wega tonyita ni athuri tonyita na wega ndo itwa tondu ndiko na maundu mageragwo ate ne ndaugire muroria kwehumba goro kana wega muroria horo wa nguo guikarira kana goro gutikario ringi we no witikire kuga atari ucomoke hau kahora umerenirie njui mundu uyu wakwa tiri mwana goro ucio ni wathira no guthirira ugacoka gucokerwo ningi thutha wa mieri 3 ona kana gucoka thutha wa mieri 3 mutangikorwo mumite hau ukirekia kuga ni uyu ego lekia ona nginya ukire kunyararithie kuri arataku
Na yani ona kwa ngero watu sacrifice. Niko ni sacrifice. Na nona. Na siro kiwa newe. Na ukuigua ndu. Na kwa na ore wikagia moike cio ritho. Na dia siria by the way ate ojagurie ni undu ate ne ndia teni. Kaeto undu mundu amenya ne kuma from the heart. So is it you from the heart? You from the brain. No manyire, wa ucoka guikare. Orero tu no gikoriwa gicwire no kiu muracida na kana horo cio raria egucoka kumutho na gakusi na gacungi brain yake horo cio thire ndukanecokere akumutho na gacungi no korwo gutigothi uguo kaba kwehera ona ndukanende niguo ona ndukanende ona mutigana twana negwa na nyina ngari kana ndwana negwa na nyina mburu atini mwira na muikio na yehumba ga muno aca wathirira hau we wathirira we be candidate yakwa caitani na ndigutindikwo kia hinya ni mutumia ucio mukoretwo nake tondu gakua wiririte wakua teririte ni ara gikugira gitagwo kia tari gutukana muratukania na kio impromptu mwacemania na kio undu ugwe ti mwacemania na kio ugwe korora gikoria andu gigwetereire aca ni gya gutekerio na kura giukite atari kurerwo ni nyarari iyo kari mucetho oteguthiaga tithi mutwanite uguo na ina ukona mundu kaugaga mutumia racia manima ehumbaga wega wewe candidate yakwa caitani wakairo gathi omulage ehumbaga simple no guo simurutaga wega ate ehumbaga simple guo simurutaga wega ngero ekirete turati tuhana atia tunyamo simple tutwaharukia gakuo kaule roragati gatopu karekete kaigua tugitho magikuo giake mutinga ire dana rwara komina na danoke wasokera gale ngai ro nyina ngai akarirai aiguite uguo no acoka kaigaga ahijaja tora uko kiwa riu magithie makini akimonere ari akaganiria tumia cia gatagiriria cia mani mehumbaga wega aria njirani ona rimwe ati ni nguo ni aduta wega agacoka wona warikia guthikwo ri wagikua ri ni gutigo gikorwo kwina andu thiko igiri thiko ithatu gwaku thiko ya kana ndu igakorwo i Friday akagura kinyamu kiria gitagwo 14th street 4th street acoke ya cotton acoke arute mbica iria yakwira arugamite haria ithanduku agekira uguo kawaini agakwira magathiririe riu ndu iramehumbaga wega muno makunda ndabada kako kundere era ngirathi igiri ekire mwe ngai atuteithie asaidie sana no guthiaga kuguruka na toi moti cia muthuri kukiraga ate okirete no kahuruka uguo no ni twakimera ni mehumbe wega proper yes tio na ngai ateithia athuri gwika atia kuiganira ukahumba waku ugeka atia ukaiganira ugekomonga kuiganira kwina hinya muno no ndu wega gwikomonga ukeikirira mihaka ukeikirira mihaka we mwenyewe ukauga atiri ono konde na mawigwi ma mena guku thiini wakwa ri ono korwo uguo niguo kuriri undu uyu ndikwenda tuike ati ni woneka kana afuatirire tari guo ona wakwa ni mwega yes kwihita gwicokaniriria wathie kura hanini ukehita ugecokia reri unajikomonga undu warega uguo no akanyua waini we hau agukundire we hau